Baruthi TV, wega umaga na muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ya kũle Dockside, na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire, nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Mũrori wa Baruthi wa Thayo TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria, and happy new year. Mwaka ũyũ wa 2026 goka Ngai nĩ akũgitĩire, agakumenyerera na mũno makĩria agakũhe mwaka ũyũ mwerũ, mwaka ũgũkorwo ũrĩ wa kĩrathimo mũno makĩria harĩ we na harĩ niĩ na harĩ ũrĩa wothe ũratwĩrorera. Koguo ndĩrehoka atĩ Ngai witũ nĩ aratũmire ũrũge mwaka wega, na makĩria mothe arareka ukorwo na mĩhũmũ nginyagia mahinda-inĩ maya, na nĩ njũĩ na mwaka ũyũ nĩ egũkorwo hamwe nawe kuma kĩambĩrĩria kĩaguo nginya tuĩke wa kũrĩkĩrĩra. Mũthenya wa mũthĩ twĩna Reverend Maina wa OTC tũkĩhingũra mwaka, na nĩ njũĩ gũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria kĩharĩrĩirie hamwe na kũrathĩra mwaka ũyũ wa 2026. No macio na mangĩ maingĩ nĩ ũkonge kũmenyithio ro haha. Njĩtĩkĩria ngũririkanie atĩ tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo and Tiles Center, na no gũkũhutĩria tu hanini. Nĩjũ no igwe tũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ showroom ya tiles nĩ gũkorwo ĩkĩhingũrwo mweri ũyũ wa Januari na ĩgĩkĩa kũhingũrwo mweri wa Januari early February. Koguo no wega wĩkare wĩ standby. Ko nĩ ũraka andũ a mbere 10 nĩ megũkorwo makĩheo discount nene mũno makĩria arĩa megũkorwo magĩbatara gwĩkĩra tiles, na kũgwĩka wĩna mwaka wothe ũrathiĩ na mbere nĩ ũbataire tiles, no wambĩrĩrie kũhũra na mbere ya nguhe ya 0798 333 000 0798 333 000 nĩgetha ũkorwo wĩ among 10 people arĩa megũkorwo makĩheo very special discount ya kwambĩrĩria wĩra ũcio wa tiles. No na tũkĩrĩ hau ningĩ no wega ũkĩririkane atĩ terrazzo ĩkĩrĩ o kuo, na mũndũ wothe ũraka cukuru, mũndũ wothe ũraka kanitha, mũndũ wothe ũraka go down kĩganda, mũndũ wothe ũraka petrol station, mũndũ wothe ũraka apartment cia gũkomborithia, twarĩkanĩire tũkiuga atĩ floor ciothe especially basement, parking area, stairs, kũrĩa flat roof igũrũ, common area ciothe kũu gwĩkĩragwo terrazzo na gũtirĩ hĩndĩ gũgacenjia. Nacio tairo igekĩrwo gũkũ nyũmba thĩinĩ, kĩoro, riko na kũndũ kũngĩ kũingĩ, na koguo ĩko nĩ gũbatara indo icio ciarĩ terrazzo na tiles, ũbatiĩ kwaria na Express Terrazzo and Tiles Center, and believe you me atĩ kwĩna discount nene mũno makĩria cia mwaka mwerũ, na koguo nĩ wega ũkĩaranĩria nao aĩkorwo wĩna mwaka ta imagine magĩgũ supply indo icio ciarĩ. Believe you me no nginya makũhe discount nene mũno makĩria nĩũndũ wa gũkorwo product icio ciarĩ ũraciona kwao. Ndũkĩmeta kũhetũkĩra 0798 333 000 0798 333 000 nĩgetha mwambĩrĩrie thabarĩ ũkahora na mena lipa mdogo nginya gwa tairo lipa mdogo iko. Koguo no wega kwanĩria nao. Showroom ya tiles na ya terrazzo ĩrĩ harĩa Eastern Bypass ĩrĩ ya Kamakis handũ hetagwo Karũgũrũ. Wĩ barabara nĩ ũrona nduka, koguo ng'etheire bara na nĩ ũkuona signboard nene mũno makĩria ndune na white yandĩkĩtwo Express Terrazzo and Tiles Center 0798 333
000 tuvangane nigetha maundu macio makorwo makiri mega mahinda mega ngoro ngikaribishira Reverend Maina wa OTC Goko Studio. Karibu. Thank you muno. Happy New Year. Happy New Year. Ndakena nä gå kuona na ndakena nä kuona Ngai no akåhetaririo na mwaka å yå mwerå na ndirakihoka nä marugirie mwaka wega wega biå. Yes. Marugirie mwaka wega tarĩ na ũru na thayũ wa Ngai ata Ngai agaitũmenyerera nĩguo na nĩ njũĩ one eroreri aitũ harĩa matwĩroragĩra na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ amũmenyereire na akamũgitĩra rĩrĩa ũrahotire kũrĩa thigũkũ hamwe na bamĩrĩ yaku Ngai arokũrathima na gwĩka maũndũ mega na we ũtanona mbia cia thigũkũ na wĩ muoyo goca Ngai tondũ wĩho na 2026 nĩ ũkamĩrĩa wega tondũ thĩna ndũtũraga mathĩna nĩ mathiraga koguo njuge nĩ twamwendithĩria mwaka mwerũ mwega wa kĩrathimo na mathĩna marĩa ũrarĩ namo mothe Mwathani aromacokia na thutha akũhe mwaka ũyũ mwerũ wa irathimo mwaka ũtarĩ na mĩrimũ mwaka ũtarĩ na mathĩna ma kwaga wĩra kana kũnyitaga mbia ikagakũrũma moko mwaka ũyũ nĩ mwaka waku na nĩ mwaka ũtaragiginyana na andũ aingĩ tondũ andũ na 2025 gũtirĩ handũ 2026 ĩragwetagwo kũragwetagwo 2027 rĩu na ithuĩ ndĩragwĩtiria irathimo cia 2026 acio metereire 2027 reke magĩeterere 2027 tondũ andũ matirenda gweterera irathimo cia Ngai matũrane na Ngai marenda 2027 mathure andũ arĩa marenda Ngai atũraga gĩtĩ-inĩ hĩndĩ ciothe ũtukũ na mũthenya na Ngai gũtirĩ mũndũ ũkamũgũithia na Ngai ndathuragwo na kura na Ngai nĩwe ũteithio witũ ithuothe koguo kaba gũikara kwa Ngai na kũmwĩhokaga tondũ maũndũ mangĩ mothe nĩ mathiraga no kiugo kĩa Ngai gĩtithiraga o njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ ngwenda ũmũthĩ tũkĩanjia na mahoya nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega Jehova Ngai ithe Mwathani witũ Jesu Kristo mwene hinya wothe nĩ twagũtĩĩa baba na twakwambararia Mwathani nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra ithe witũ gũtũnengere mũthenya ũyũ mũthenya mwega mũthenya wa kĩrathimo arĩ mweri 6 Mwathani mweri wa Januari ũrĩa twambagĩrĩria mwaka naguo Mwathani nĩ tũgũgũtĩĩa na nĩ tũgũkwambararia nĩ tondũ ithe witũ gũkorwo tuonete mwaka ũyũ baba ithe witũ ti hinya witũ ti kũrĩa wega ona ti kwagĩrĩra baba nĩ tũramenya nĩ tha ciaku rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani na rĩambarare mũno na rĩu Jesu kĩongona kĩa matu-inĩ ũtũraga tene na tene nĩ tũngĩgũthaitha baba nĩ tondũ wa andũ arĩa ithe witũ othe marakoretwo matigĩtwo nĩ andũ a Mwathani ũromagiria maithori ũromahe hinya no mahe thayũ ona arĩa ihinda-inĩ rĩrĩ baba Ngai ithe witũ marĩ ithe witũ na andũ mamatigĩte na matirĩ maramathika Mwathani na angĩ kwaga mbiru na angĩ andũ ao me mathibitarĩ Mwathani Jehova Ngai ithe witũ ndakũhoya ũromaririkana Ngai no maiguĩre tha nĩ tondũ wa wega waku twatangatha hinya waku Mwathani mathibitarĩ-inĩ mothe baba ithe witũ arĩa othe marwarĩte ithe witũ ũromahonia Jesu kĩongona kĩa matu-inĩ tũgũgũthaitha baba nĩ tondũ wakinya arĩa othe marwarĩte mĩrimũ ĩrĩa mĩritũ Mwathani ĩrĩa gwetagwo ithe witũ andũ makamaka Mwathani ta cancer HIV na mĩrimũ mĩthemba mĩingĩ ya higo Mwathani na mĩrimũ ya ngoro ona ĩrĩa ĩrwaragwo mĩingĩ ya kũimba magũrũ Mwathani twakũhoya Jesu kĩongona kĩa matu-inĩ we nĩwe mwene mĩĩrĩ ĩno itũ baba we nĩwe ũmenyaga kũrĩa mĩrimũ ĩnyitagĩrĩra na nowe ũĩ kũrĩa yumaga ona kũrĩa ĩthiaga baba we nowe ũkoragwo ũĩ ndagũthaitha kĩongona kĩa matu-inĩ baba ithe witũ ũrohonia andũ aku Ngai no mahe thayũ na kĩrathimo kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we tũtingĩriganĩrwo nĩ ndungata yaku njerũ thĩga Mwathani ithe witũ ihinda rĩrĩ bũrũri wa India mena karangu Mwathani magĩthondekwo Jehova Ngai twamũiga guoko-inĩ gwaku Mwathani ũromũririkana no mwĩke maũndũ mega nĩ twatũma ũhonio waku ithe witũ thĩinĩ wake baba o ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai ithe witũ reke nĩ ũkorwo ĩrĩ testimony Mwathani a mũthingu nĩgetha arĩa manarwara cancer magakua ngoro Mwathani mamenye atĩ nĩ ũhonanagia Jehova nĩkĩo twagwĩtio ũhonio ũrĩa umanĩte na kũrĩ we gũtiramakania harĩa cancer ĩnyitĩrĩire Mwathani ona gũtiramakania harĩa yumĩte no nĩ tondũ wa hinya waku Ngai njerũ thĩga ithe witũ nĩ tũretigia nĩ ekũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rathima kinya mũtumia wake ũcio akoretwo akĩmũnyitĩrĩra ũromwĩka maũndũ mega baba ũromacokeria mwĩhoko Mwathani tondũ wĩ Ngai mwega ona karango ithe witũ wĩra ũcio akoretwo akĩruta Mwathani ona gũtiga maũndũ make Mwathani na gũthiĩ kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩyo
Ngai ithe witũ ũromũrathima no mwĩke maũndũ mega. Nĩ kũrĩ andũ ithe witũ baba ũguo areka baba matangĩona agĩka wega Mwathani, nĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ waritũhire baba na gũkĩgĩa andũ aingĩ a roho wa ũiru. Mwathani ndungata ĩyo mũrathime no mwĩke maũndũ mega. Naguo mwaka ũyũ ithe witũ baba mbara ciake ciothe Mwathani irokinya mũthia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa othe Mwathani manahũthĩka marĩhĩtwo nĩgetha mamũhũre ona kana mamũthũkĩrie rĩĩtwa baba, twĩna wĩtĩkio atĩ mwaka ũyũ Mwathani nĩguo ekwambarara mũno, nakĩo kĩrĩa gĩothe gĩake kĩũrĩte ithe witũ nĩ ũkũmũrĩha kĩndũ na kĩngĩ. Ti andũ aingĩ Mwathani mangĩhota kũruta wĩra ũcio ũrutĩtwo nĩ Karangũ Mwathani. Ona bamĩrĩ-inĩ baba no kwage mũndũ ũngĩhota gũthiĩ India na gũthiĩ gũikaria mũndũ wao mũrwaru, no Karangũ nĩ mũhete ngoro ĩyo baba ya kũnyiha ithe witũ na kwĩrutĩra Mwathani. Ona rĩrĩa anacangithia mbia baba, ithe witũ twanona maũndũ manene agĩka ithe witũ Ngai. Mwathani rĩrĩa ithe witũ kwagĩa na ũru andũ nĩ magaga kũririkana wega ũcio, no nĩ tondũ wa hinya waku nĩ tũĩ nĩ ũkũmũhotanĩra. Jesũ kĩongona kĩa matu-inĩ tũgũgũthaitha nĩ tondũ wakinya bũrũri witũ wa Kenya, mathĩna marĩa makoretwo marĩ kuo Mwathani ũrotũteithia baba no tũiguĩre tha, nĩ tondũ ithe witũ kiugo 1 term na 2 term ithe witũ nĩ tũĩ citingĩhonia bũrũri Mwathani, ona itingĩgũra ndawa Mwathani, itingĩnina ng'aragu thĩinĩ wa mũciĩ ona kana bũrũri Mwathani. Twagũthaitha Jesũ wĩtĩkĩre gũtuonia ũrĩa tũgwĩka ihinda-inĩ rĩrĩ nĩgetha tũtigacokere mehia marĩa twekire 2022 Mwathani. Nĩ warĩtie na mũgambo na tũgatangatha ithe witũ nĩ gũkagĩa na moritũ nĩ mũthamaki ũrĩa ũgoka baba. Rĩu ithe witũ nĩ twakũhoya baba ndũkareke tũcokere mahĩtia macio Mwathani. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ metongoretie na hinya wao ona ũgĩ wao na mbia ciao Mwathani, na makehĩta ithe witũ atĩ no kinya macoke itĩ-inĩ Mwathani. Jehova, mũndũ wothe ithe witũ ũtarĩ tha na Mũkenya Mwathani, mũndũ wothe ithe witũ eciragia ũhoro wake we mwene Mwathani, ithe witũ twakanja ithe witũ ũhoro ũcio wa kũrũgama ithe witũ na gũthurwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa othe marutĩte wĩra baba, ona arĩa othe ithe witũ marĩ ngoro ya ũmũndũ Mwathani, arĩa maiguanagĩra tha Mwathani, ithe witũ ũrotũma maikarĩre itĩ icio nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. 2027 ithe witũ Ngai ũrotũharĩrĩria mũthamaki Mwathani ũrĩa umanĩte na kũrĩ we baba, ũrĩa ithe witũ Jehova Ngai angĩtongoria bũrũri ũyũ na kwage ũitĩki wa thakame, ona kwage andũ mekũragana baba, ona kwage mbara, ona kwage andũ megũtunya arĩa angĩ indo ciao Mwathani. Na tondũ 2027 hĩndĩ ya ithurano nĩ kũgĩa ũitĩki wa thakame Mwathani, twagũthaitha mũthenya ũcio ũgĩkinya ithe witũ Jehova ũrotũmenyera no tũgitĩre Ngai Mwathani. Kuma mweri wa 2 baba ithe witũ mwaka ũyũ wa 2026 ithe witũ Ngai nĩ tũgũgũthaitha nĩ tondũ wa moritũ marĩa ũraiga megũkorwo kuo Mwathani, ona mbara nyingĩ iria atongoria megũkorwo makĩrũa Mwathani. Ithe witũ ndũgatũme inine bũrũri ũyũ baba, ndũgatũme ithe witũ baba itũme ndũrĩrĩ ciũragane Mwathani, nĩ tondũ wa wega waku. Twahoya baba Ngai ũtuonagĩre kĩhoto gitũ Mwathani, nĩ tondũ ithe witũ atongoria no matwagĩre kĩhoto, nĩ tondũ mendaga twĩke ũrĩa marenda nĩgetha ithe witũ o magunĩke Mwathani. Jehova Ngai twagĩgũthaitha tha ciaku ithe witũ irotũkinyĩrĩra. Nĩ tũraigua ithe witũ kwĩna mathibitarĩ maingĩ matarĩ ndawa, ona Kenyatta tũkaigua kwĩna mathĩna maingĩ magomeire kuo, na nĩyo thibitarĩ ĩrĩa nene ĩcothereirio nĩ wa Kenya Mwathani. Twagũthaitha Jehova Ngai ithe witũ baba Jehova, ithe witũ ũiguĩre arĩa othe makoretwo marĩ kuo ona arĩa mangĩthiĩ tha Mwathani, ũmahonie na ũndũ wa hinya waku. Nĩ tũĩ ti ndawa ihonagia baba Mwathani, ithe witũ na ti ndagĩtarĩ ũhonagia, we nĩwe ũhonanagia, kĩmaiguĩre tha baba Mwathani. Nĩ kũgĩte na njũragano nyingĩ baba, ona andũ kwĩyũragĩra mĩciĩ-inĩ baba, kwĩita Jehova, ona kwĩikia marima-inĩ ma maĩ Mwathani. Twagũthaitha roho ũrĩa ũkoretwo kuo ũretia ikuũ Mwathani, nĩ twaregana naguo na twaũkania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Roho ũrĩa ũratũma andũ morage kinya ciana, nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani. Roho wothe wa accident cia ngari Mwathani, nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ona mĩaki ĩrĩa ĩkoretwo ithe witũ ũkĩonania baba Mwathani, ithe witũ ũkaria ithe witũ kwĩna roho wa mĩaki Mwathani, ithe witũ na mĩtino mĩingĩ ya ngari baba Mwathani. Nĩ twakũhoya Jehova mwaka ũyũ ithe witũ Jehova, nĩ twarega gũthira kwa mwaki, nĩ twarega ithe witũ gũthira kwa maĩ, kwa mĩiyũra ya maĩ, nĩ twarega ithe witũ ikuũ cia accident cia ngari ona cia ndege Mwathani kana mĩgithi. Nĩ twahingithia ũru wothe baba, reke mwaka ũyũ ũkorwo nĩ wa gũkena ithe witũ Jehova, reke ũkorwo wĩ mwaka wa thayũ, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega.
Jesu kongona kia matu-ini ni tugukuhoya Baba ni tondu andu aria ithe witu mendaga guthii mabũrũri ma nanja. Mwathani ithe witu na gukaga njira uromahingurira njira, angi manahenio ni agenti ithe witu mbia ciao ikorira. Jehova Ngai ndaguthaitha ndukanareke cioneki ciao Mwathani ikahotoma ithe witu Ngai, o uguo merirĩirie Mwathani uromahinguragira njira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni tui mahoya ni mahinguraga njira. Ni ngugutia na ni ngukwambararia Mwathani ni tondu ni kuri na ciana tukoretwo tukihoya nacio Baba. Ithe witu ni mageretie guthii nanja na gukarema ihinda inene. Mwathani ni wega ni tondu twana kuhoya na tutire twakua ngoro. Ithe witu na ndungata yaku wa mai na Sara mutumia wake Baba. Ithe witu muthenya wa umuthi Ngai ni gatho turacokia Baba ni tondu ni utemete njira na ciana icio Mwathani ithe witu ikona visa no umuthi niguo meguthie Mwathani. Jehova ni ndagutia na ndakwambararia ni tondu ndanakuhoya Ngai wakwa no kaigua. Riu ciana icio ciathie bururi wa ugeni Mwathani uromagitira no marithie Mwathani Ngai, na ndukareke ithe witu maingire kampani-ini o yothe njuru ni tondu we wi Ngai mwega. Jesu kongona kia matu-ini mathi bururi ucio metikirwo ni riera na metikirwo ni tiri wakuo ona utonga wakuo Mwathani. Thabari-ini yao riumagariro na ihundukiro Mwathani urogiaga hamwe nao, maikaragie kuri utuku ona kuri muthenya hamwe na aria angi othe me mabũrũri ma nanja matari na visa ithe witu Ngai, ona omro maririkana no meke maundu mega Baba. Matuge no tugi waku ni tondu we wi Ngai. Ithe witu Jehova agi ithe witu thiini wa bururi wa Amerika ni gucokio maracokio Kenya Mwathani. Ithe witu ni tondu agi monire na maratathi na njira iria itagiriire. We Jehova niwe uyu uria ungika ithe witu Baba, tondu ona ngeti kwenda kwao nigetha magere njira iyo no mathina ithe witu mamatindikire Baba, na thina ni utwaragirira mundu ugwati-ini Baba. Ndweguthaitha Jehova Ngai umaiguire tha no maririkane, ndukareke ithe witu macokio ithe witu, reke aria macoketio maigane Baba, utume ithe witu mathukume Baba na meteithie na magateithia ciana ciao ona mahote kurugamaga na wira waku. Wego tauguo ngumo no gociro gucokerera mabũrũri mothe ithe witu ni twamarathima na kirathimo giaku Baba. Ithe witu uria wothe ukuigua ihoya riri Mwathani, ithe witu akiuga ameni amukire kirathimo giaku. Ona mabũrũri uria turonire ithe witu kwina andu a bũrũri wa Kenya mahingiirwo kundu Mwathani, ithe witu magite kinya gia kuria Baba. Ithe witu angi merirwo mawira magithi magikora gutire mawira Mwathani uromateithia uromeka maundu mega. Riu namo mabũrũri maria mothe mena mbara Mwathani twahoya thayo waku Ngai na kirathimo giaku kiria kiumanite na kuri we ni tondu we wi Ngai mwega. Riu twahoya ithe witu tuwi no igua ni ugwika maundu mega Mwathani. Andu aya ndamarathira mwaka uyu utuike wa kirathimo, utuike wa maundu manene, matikurira uria mararirie 2025 Mwathani, matikunywa ndawa uria maranyuire 2025 ni tondu mwaka uyu ni wa gikeno ithe witu Mwathani, na ithu no turi kugocaga na tugakwambararia Mwathani. Ihinda riri kinya kanitha waku ukoretwo ugiukirirwo ithe witu na njira nene Baba, twakuhoya mwaka uyu ari othe ithe witu mararua na wira waku uraiga ni aria mari uthu na uthingu ni mathuire uhoro wa ma. Waigire Roho Mutheru aigire metagwo ithuki Mwathani, twakuhoya ithe witu acio metagwo ithuki ona mageto meigua Mwathani, urokura ithuki ici Baba nigetha itige kunyarira wira waku Baba, urotumia tunua twao Baba. Jehova Ngai ithe witu tondu kiugo kiria tuthomaga no kio marahuthira kuhingica andu aku Mwathani. Jehova twakuhoya ithe witu thiini wa nyumba yaku Baba ni tuwi ukoragwo kuo, na we wi Ngai wa handu hothe o toria maandiko maugaga, wi Ngai wa irima-ini, wi Ngai wa kianda-ini, ukoragwo kinya nyumba-ini citu, ugakorwo kanitha-ini Jehova no gatwarana hamwe na ithui tugutura tugwitikitie na gutiri hindi tukagaruruka Baba. Acio meka maundu macio Baba o magietha uria mekugia na maritwa Mwathani, ni twarega roho ucio ithe witu na mwaka uyu Baba, ciugo ciao ciothe uciagithie hinya na kugia andu mekwarahuka Baba nigetha marue na andu acio Mwathani, ni tondu we wi Ngai mwega. Wego tauguo ngumo no gociro gucokerera. Riu nayo cuino twathi kwambiriria Baba amuthingu ithe witu ya kuhingura mwaka, twaria kirathimo giaku ari othe magoka guku Baba maikarire giti giki Mwathani, ukamanengere ciugo iria mariaragiria andu aku. Nayo studio no itongoragio ni baruthi wa thayo ithe witu Ngai hamwe na timu yake yothe Mwathani, uromarathima no meke maundu mega. Oguo matwarana mwaka ucio rigitie gucoka na thutha Mwathani, ona mwaka ithe witu nyitirire baruthi nigetha studio no ithie na mbere Mwathani, ithe witu ona gutherema nigetha tuonage hakwariria kiugo giaku ona kuheanira ndumiriri. Ithe witu murathime kinya na family yake no mwike maundu mega. Riu tugithi kwambiriria ge hamwe na ithui, ona ni Ngai undirikanage Baba na unjikere maundu mega. Kanitha iria ciothe cietanitio na ritwa riaku urocihanda Mwathani. Ithe witu ndukareke ithe witu ithingithio ni uria muru Saitani. Ona riu ithe witu kuratuika kwina watho urahitukia
gucokerio makanitha baba na ni watho mũritũ mwathani ithe witũ Ngai nigetha makanitha ithe witũ mahingo ni tondu wa andu gakundi aria macokanĩrĩire mwathani ni twaregana na roho ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo waigire ũthamaki ũrĩa wothe ũgoka ũhingie kanitha wa kĩroho mwathani ũthamaki ũcio nĩ ũgathira no ũconorithie na gũtirĩ hĩndĩ ũkaiguĩkana rĩngĩ kũrĩa guothe kũraikara othe gũkabangĩrwo mwathani ndakũhoya ithe witũ mũraika waku Mikaeli na mbũtũ yake agĩage ho mwathani nigetha arũe na andũ acio marenda ithe witũ gũcokia wĩra waku na thutha weka ta ũguo mwathani ngũmũnogoci irogũcokerera mwathani ndakũhoya ririkana kinya arĩa othe menjera twamaiga guoko-inĩ gwaku baba angĩ ithe witũ baba nĩ mahĩtirie mwathani na magĩtĩkĩra mahĩtia mao mwathani ũroge hamwe nao nĩ kũrĩ andũ matahĩtire nĩ igenyo maigĩrĩirwo mwathani angĩ makĩhotwo nĩ cira tondũ matiũĩ gũcira baba angĩ makĩoho maica ona angĩ ithe witũ makĩoho mĩaka ona angĩ metereire gũtuĩrwo othe twamaiga guoko-inĩ gwaku Ngai ũromateithia no maiguĩre tha nĩ tũramenya thĩinĩ wa njera nĩ kũrĩ na hunjia nĩ kũrĩ na nabii nĩ kũrĩ na aini nĩ kũrĩ na andũ baba mangĩgũtungatĩra arĩa othe merirĩte mwathani ithe witũ ũrotũma kũgĩe na njĩra baba makaima kuona ũhotani waku mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega ithe witũ toguo wike baba no tũkũhoera ithe witũ ona former governor wa ititũ mwathani twamũiga guoko-inĩ gwaku baba ihinda rĩrĩ arahereka mwathani ona korwo ithe witũ nĩ kũrĩ na mahĩtia meho baba mahĩtia mekĩtwo nĩ atongoria aingĩ mwathani no nĩ tondũ mena hinya no hoti baba wa kũhinyĩrĩria arĩa angĩ baba ithe witũ twagũthaitha Jesu Kristo na kĩa matu-inĩ nĩ tũraigua mũthenya mbia nĩ iraiywo nĩ tũraigua ithe witũ kinya mbia cia ndawa no irora mwathani twagũthaitha ũyũ ti ohĩtĩtie gũkĩra andũ arĩa angĩ mwathani twahoya tha ciaku mwathani ithe witũ irokinyĩrĩra gabana wa ititũ mwathani ithe witũ mũrute kuona ũhotani waku mwathani gũtiagĩte kawega ona kamwaneka baba ithe witũ agateithia mũndũ agakena baba mũiguĩre tha Ngai no mũririkane ona bamĩrĩ yake mwĩkĩre hinya no mahe thayũ mwathani ithe witũ atongoria no mage gũthiĩ kũmũrora ona no mwagĩre bata ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ nĩ marona gũtirĩ ũndũ angĩmateithia njera no nĩ atĩ nĩ tondũ wa hinya waku gũtiagĩte kaũndũ anateithia bũrũri ũyũ twakũhoya ithe witũ ũromũhotanĩra baba no tũme ithe witũ kũgĩe na njĩra tuone ithe witũ aumĩte njera agĩka maũndũ make nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega nĩ ahotete gũkũrana arata na thũ baba ihinda-inĩ rĩu akoretwo arĩ njera na nĩ tondũ wa wega waku na hinya waku nĩ twakwĩhoka mũno tũ ithe witũ nĩ waigua na nĩ ũkũhingia na nĩ ũgwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe Ngai na rĩa mũriũ na roho mũtheru twahoya ona twĩtĩkia amen amen well thank you so much na karibu rĩu ũtũhe ũhoro mwaka ũyũ wa 2026 nĩ kĩrathimo kĩnene gũgĩkora mwaka-inĩ ũyũ tũthiro ũcio tarĩ ũndũ wa kawaida na tũĩ kũrĩ matanawona through mĩtino ya barabara aingĩ mũno na tũririkane mĩtino tondũ ona thaa ici arĩ mbathi ndona yagwa harĩa The Guardian na yuma na ciana cia cukuru ona no ndereba ageria tu kũmĩka atĩ ya ng'aũka ũndũ ĩtanoraga ciana no nĩ magĩtuĩka injured kwĩna mĩtino mĩũru ona mbathi cia Mombatha he igĩrĩire kire accident no tukũmwe ũguo kwĩna maũndũ matarĩ mega tũragĩte mwaka mũkũrũ rĩ andũ nĩ mahoe tondũ nona kĩũndũ gĩkĩ mwaka-inĩ mũkũrũ rĩ roho wa Ngai akĩaria kĩrathi kinya mweri wa 2 nĩ gĩspirit kĩho na tondũ andũ nĩ mathiaga magakinya handũ makaregana na ũhoro wa Ngai rĩ na makona Ngai tataragia rĩ rĩu nake Ngai rĩ nĩ atiganĩte na andũ Ngai arenda tondũ no tweterere Ngai no eterere one tũkĩigua mũgambo ta bũrũri na tũhoe ũrĩa Ngai arenda rĩu rĩ tigana na bũrũri na tigana na ũcio ũngĩ we oya ikinya rĩaku rĩa kũhoya we ũgĩthiĩ kũingĩra ngari kana ĩrauma ahe kũrute hau nja hoya ithe witũ igũrũ maita matatũ na wacoka hoya ithe witũ igũrũ maita matatũ na mathaa-inĩ ma mũthenya ũkahoya maita matatũ na Ngai nĩ gũkũhonokia kiugaga atĩ kana ihoya rĩu rĩa mwathani atĩ na ũtũhonokagia magerio-inĩ magerio nĩ ta mau tondũ mũndũ ndamenyaga igerio rĩrĩa rĩmuoheirie koguo niĩ ndiũĩ kana nĩ kumĩra tũkumĩra rĩu barũthi tũthiũrũrũke tũkĩhoyagĩra mabara na niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũcio ingĩwĩka niĩ nĩ njũĩ no ũrũgame na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũndeithia mũno noguo Ngai akoretwo akĩnjarĩria no Ngai rĩrĩa Ngai araria rĩ ti niĩ akoragwo akĩarĩria
ndivika ona baruthi ndiokaga hangwire niwe Ngai arariria njukaga hangaga atiriri Ngai ni aratwariria ithuothe kana Ngai ni arariria bururi na mutige guthikagiriria andu aria mathuire uhoro wa ma na andu aria moi Ngai wao ndaragia Ngai witu ni aragia urenda kuga riu gaiko twi January na kuma ria twanjirie kwari ona ndigwiciria heco twikite tutagwetete uhoro wa accident tondu ni kiroho kiho na giguthie kinya mweri wa 2 koguo ni tuhoe muno na tuthaithe Ngai muno no hoere family yaku muno arabu ucoke umenye riu ha hena thina ungi mundu gwitwo baruthi tondu ninge kuma mweri wa 2 guthie uguo ninge riu kwina bara ingi ikwambiriria nditu muno ya tongoria na waigwa bara ya tongoria ukamenya ni kuga ati atongoria manjia kurwa o marwaga na microphone no raia ri irwaga kuragana guitana thakame gutemangana kugira mundu kaigwa mundu ni hijackiro ni yaga koguo twimenyerere maundu macio na ndagiria kwira andu muno kiugo giki kirero 1 term na gikirero 2 term indo icio itingihonia bururi ni tuthie maruini tuhoe Ngai ni okorwo ni onete mwena wa 1 term kwina muthamaki kana wa 2 term kwina muthamaki kwina gavana kwina ucio ungi undu ucio noguo tungienda riu kira ithuĩ twikaga ri twaga guthikiriria mugambo wa Ngai tuthikagiriria mundu uri urahota kurumana muno tondu mundu uri urarumana muno ri andu wa Kenya maugaga atiriri uyu no samba muno uyu no ahote kuingatangania uyu nangirugama kundu county ciothe no athuro nuona riu tuthiaga na kiwefu ki andu uri andu njireri andu magera na emotions ugakora ni kuo riu turagerera no ugakora ni turite muno no ni no njire andu atiri tutanakinya 2027 ri ni twite kamucemanio tuhoe twire Ngai aturirikane tondu ni kuritu tondu bara ya tongoria ya njia igukorwo enditu muno na ni no ndihoe kinya ndihoe tunyihite ta munabii wa Ngai njire kinya mundu gwitwo Mheshimiwa Maina Njenga to ni ararikirie guthika ithe na ni turonire kuri atongoria marathiaga a mwena uyu na mwena uyu undu ucio ni uronanirie mbica njega wa 1 term na 2 term gutire andu mararuire ku no ni kurakiaririo miario mingi muno no ni no njuge atiriri o toria ndanaigua ringi akiaria handu uguo video ine kaiga Mauti Kenya cokanire ne twike kindu kimwe rico onake ni etikire kunyitana na andu wao na ndimwire ni ta munabii na ni njui we ni bishop na ni njui ni chairman na ni ndihuthagia maguta ma mundu wa muro ni wa muro njuge atiriri chairman koro Ngai aguteithia ri ndugetikire kuhuthika na njira o yothe iria itagiriire uhinyiriria andu anyu kana uroithie andu anyu tondu wina hinya ucio na nie ni njui mundu takui kana mundu toi bara ya andu aku bara yo hana ya Al-Shabaab na ni nditu muno na tutikwenda kuona witiki wa thakame tutikwenda kuona andu megukwa tutikwenda kuona andu meguthii njera nie no ngwihoe tu witikire kunyitana na andu anyu a Mauti Kenya tondu mwena uri ungireke ngwire bona chairman wathi mwena uri ungi ni meguthii na makuhuthire na megukuhuthira na njira iria we utangihota gukinyaniria kioneki giaku makuhuthire na njira iria itario ucoke ninge ugakora andu acio macoka thirikari-ini no makanjia gukuhura na no makanjia gugwethera maundu matagiriire wikore ninge wi njera we uikarite hau ta mundu wa kuhuthagirwo ati turenda ng'ani ehere turenda ng'ani athihana twikia maundu mau ni njire Maina chairman ndagetikire maundu macio uguo augire andu ao manyitane ngwire no korwo ri gathi ndarakwenda ri kana ucio ungi ndarakwenda ri kwina andu ingi anginyitana nao mathawa karweho kwina atongoria angi akang'ata meho na acio angi no ndagetikire guthie mwena uria ati ungituma ati ahuthike kuhura andu ao kana guthukia micemanio yao andu ni mamenanaga magacoka makiendana ruto mana menana na andu aingi mana menana na Raila mana menana na Uhuru mana menana na andu aingi na tucoka tukona mekindu giki mekindu kimwe koguo ri mundu no akomene umuthi no rucio ri mundu ucio ni mugateithania nake koguo njuge bara cia kiuteti mabaruthi ni njuru na njire ciana citu mutikaingirire bara icio tondu ti njega ni njuru na ni nditu muno no ni turehoka Ngai through mahoya Ngai witu ni egutuhotanira riu ndigikwira muthuri murata ithuĩ ni twakirugirie mwaka wega kwi muthenya wa Wednesday na twaingira Thursday ithuĩ
no ikura kanitha-inĩ nĩ gũgĩũka aici. Ai. Aici megũka kũrĩa mageria gũtua kanitha. Kanitha ũyũ mwerũ? Andũ matiretigĩra Ngai. No matiramenya kĩu nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Na andũ acio tondũ nĩ njũĩ nĩ matwĩroragĩra. Acio matirathiĩ hanene. Mokire Thursday? Thursday ũtukũ. Ĩno ya kũrũgia mwaka? No nĩ makimenyaga andũ maraire keca. Andũ nĩ anogu na mena toro. Mokire kĩndũ thaa 7 cia mũthenya cia ũtukũ. Thursday ũtukũ? After marũgia Wednesday ũtukũ? Rĩu magĩũka makĩingĩra makĩiyaga tuindo kũu nja. Nĩ kũrĩ soja? Nĩ kũrĩ soja. Soja rĩ akoretwo ahoya rũtha. Nĩ ahoete mweri 25. Ngĩmwĩra ndũngĩthiĩ ihinda-inĩ rĩu na ngatwagĩka atĩa twarũga mwaka. No ona mũthenya ũrĩa athire harĩ mũndũ atigaga rĩrĩa arathi wa kũmũrũgamĩrĩra. Na akĩona Ngeri arĩ o mũnogu. Tondũ nĩ ona magĩthiũrũrũkaga magĩtanagĩra keca. Rĩu aici moka maingĩra rĩ makĩgeria gũtua mũrango. Ĩkĩrema. Nĩ mabangĩte ũrĩa megũkua generator. Rĩu meciragia megũka na ngari. Moe generator mamĩikie ngari. Rĩu nayo generator rĩ ndĩngĩoywo nĩ andũ. No yũkire kuoywo nĩ karori karĩa ga guoko. Nona. Rĩu maremwo rĩ kũu nja matinagĩa kũiya tũindo na marathũkagia tũindo tũmwe. Maratũtwaririo hathara we ya kĩndũ 300,000 ũguo. No magũtirĩ kĩndũ gĩa kanitha kĩrahotire kũiyĩka tondũ mĩrango ndĩnatuĩka. Na indo iria mararĩ nacio reke njuge nĩ hinya wa Ngai kana harĩ ũndũ Ngai arendaga tũmenye atĩ Ngai nĩ agĩtĩrĩte kĩgongona kĩu na kĩna hinya. Tũkorwo andũ acio nĩ maraingĩrire thĩinĩ indo iria mangĩraire nĩ indo nyingĩ mũno tondũ na itĩ icio nĩ njerũ, macini icio nĩ njerũ. No Ngai witũ nĩ mwega tondũ no Ngai nĩ ateithĩtie tũgakorwo twĩkĩrĩte CCTV. Koguo rĩu kinya kũrĩa mararũgĩra marecira matironekana na nĩ tũrakĩmona othe na tũkamamenya. Nginya mũkũmamenya? Nĩ warora mũndũ ũguo ũgeta andũ arĩa maikarĩte na kũu mũno. Kamwĩra mũndũ ũyũ nĩ ũmũĩ ta tũtuĩrĩrie. Mũndũ agatwĩra ũyũ nĩ ndamũmenya. Ũyũ nĩ ndamũmenya. Kinya ũrĩa maumaga nja makĩingĩraga. Uma nja makĩingĩraga. Tũũ nĩ andũ igana? Marĩ andũ 8. No na nja rĩ. Na nja nĩ kwarĩ andũ marĩ ngari-inĩ. No arĩa me thĩinĩ rĩ nĩ andũ 8. Koguo gũtirarĩ kwega. Nĩ kuga andũ acio atĩrĩrĩ. Ona ũrĩa wararĩtie rĩ. Ngai mwega harĩa akomire rĩ. Ndeiguire nĩ toro. Tondũ ũcio nĩ angĩambire kũrĩkĩrio. Rĩu Ngai mwega rĩ. Na haha nĩho ngo marendaga kwĩgocithĩria. Tondũ korwo nĩ makorire Osmeni ũrĩa ũkoragwo kuo rĩ. Nĩ kũmũraga mangĩamũragire. No Ngai no menye hau nĩho ngo mokagĩra. Tondũ Osmeni ũcio angĩrakuĩrĩire hau. Na nĩ hĩndĩ twakorwo twarĩkia kĩgongona. Nĩ sacrifice ũraruta. Tene waciruta tene. Kenya nĩguo gũthiaga. Na maũndũ macio nĩ matũraga maragio. Ũrakiuga ũguo ũmũthĩ ũndũ wake nginya mũciĩ. Gũcoke ũtice kũrware mũndũ kana gũkua mũndũ. Wakĩonire? Nĩmuona nĩ ambĩrĩria. Rĩu matinakĩhota. Mĩbango yao yothe ndĩnakinyanĩra. No nĩ tũrehoka Ngai witũ. Kũrĩ mũnyite? Gũtirĩ mũndũ mũnyite. Na no reke njuge nĩ tũratwarithia maũndũ mau. Ndikwenda kũmatarĩria kamera-inĩ. Na mũndũ akũmenyekana rĩ na harĩa endagia indo rĩ. No nĩ wakiona rĩu mũndũ ũcio hena njĩra ĩrĩa tũbuatĩte. Process ĩyo no ndĩretĩkia Ngai na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Nĩ ũgwĩciria no andũ maroimĩte na kũu matakũĩ maracomoka kũndũ ta Gĩthumo maroka kana kũu ta Kakamega? No andũ makoragwo bypass. Andũ arĩa marutaga mawĩra macio me bypass. Me bypass. No nĩ tũrehoka Ngai atĩ Mwathani nĩ egũtũhotanĩra. Na no gũkĩhoya athikĩrĩria aitũ na eroreri aitũ. Nĩ tũkwenda rĩu nĩ twĩkĩrĩte rũthingo mwena wa na mbere. Kĩanda tũtiĩkĩrĩte. Na nĩkuo maingĩrĩire. No indo iria moire rĩ marũgĩrie rũthingo-inĩ. Tondũ he ngari ya pakĩtwo thĩinĩ. Rĩu mokaga haha mbere ya ngari magaikia na nja. Koguo matiathiũrũrũkire. O nĩ mamenyaga rĩu mbere ya ngari. No na CCTV ndĩrakuona. Koguo no tũrehoka Ngai na nĩ ngwenda kwĩra eroreri aitũ tondũ nĩ tũrutĩte wĩra mũnene mũno na mũkaruta wĩra mũnene mũno wa gũtũteithĩrĩria gwaka kĩgongona kĩu.
tukahoya mundu atuhe rori imwe ya mahiga ya thimiti ona riu no ria turoiga tukwamba gwikira wire mesh iyo tugwikira twikire ruthingo nigetha gukorwo na security njega tondu tungirateire indo cia mbia nyingi muno koguo mundu gutohota gutugurira thimiti imwe thimiti igiri mahiga ena andu eri maratugurire rori igiri cia mahiga riu tungiona mau mangi uguo tuthi uguo ni gukena na njuge Ngai amurathime na mwike wega na kigongona kiu mumenye ni kianyu na tutungatire Ngai twendete Ngai koguo yo ngenda gututeithiriria na support o yothe uyo twendete na wewe wendete kigongona kia Ngai no uhuthire na beno ya 0723 006332 0723 006332 ekurehe Wilson Irungu na Ngai agituteithia thingo ru rukorwo ambereirie kinya rucio no tukene muno tondu muthi tugire marima mambe menjo tweta andu akwirutira no na andu acio akwirutira no ri manengere cia thabuni ngi mundu agithia kire maria mekwirutira kwenja marima riu makirikia ri tungikorwo tuonete mahiga ri na tuone cuma na kindu kiu kingiri no tuhote gwikati no tuhote gwikira ruthingo na Ngai witu ni mwega ndirenda kwaria horo ucio muno no Ngai witu ni mwega koguo mundu ukagira gathie kuiya kanitha ko mundu ukagira yani mundu no okire tu uguo athiye kanitha mundu turathiururukaga hau uguo gukirora tugoka kuiya ni kuritu muno gutikire kuiya kwega no mundu kuiya kanitha ni akundigithia tiriri yani wona Ngai Ngai above anything else niguo Ngai witu ni mwega na ni mwega kuo uguo kuri na ni ngwenda tuingire kiugo-ini kia Ngai thiini wa kiambiriria 26 na tukiingira kiugo-ini kia Ngai ni ngwenda gukwira naguo mweri 23 mweri uyu 23 niguo tugakorwo na kesa nene muno ya kwariria mwaka uyu mweru gwitia irathimo maundu maingi muno na kwihanda na igongona ria mwaka mweru na tugakorwo na kesa nene muno na nitugakorwo na Kameme TV na no mugakorwo muri oku live koguo no mugatwirorera na nitugakena muno mwitikirite kunyitanira hamwe na ithwi na wewe hau tondu he muthuri wanjirite watu supportite ria twetite Kameme na giturihira wewe hau ngigwa no wende gutu support tondu kuruta media oja ti undu muhuthu ni jo nawe wanakorwo media-ini icio ni hakoragwo haritu muno ne kefaroa na undu ucio ri twathie ngaramari undu ucio ni utumaga wira wa Ngai uthereme na njira nene koguo ni turamunyita ugeni mweri 26 wothe kona ciothe githura-ina kuna muke haria bypass ya Rwai kanitha witagwo Born Again umite na Kamakis uguka uitorathi na Rwai uigo stage itagwo Samata umite na Kagundo Road ukoya ngari cia guthina Thika Road uge uigo stage itagwo Samata na ni guko tugukorwo tugitangatha muno koguo njuge ni ndamunyita ugeni mugoka twaririe mwaka mweru twitie irathimo uguo nigetha ngoro kinya na ihinda ria kuhoya ya thiku ithatu nigetha keseo ikagirira kuringana na uria ndeigua Ngai akinjariria we murwaru we na mathina ugoka muthenya ucio na uke wina witikio ati Ngai ni gukuhotanira ni gukuhonia koguo wi karibu muno na support ya kure ugituteithia no tugukena na Ngai akurathime riu ndenda tugie atiriri haria 26 kurutia 17 26 17 26 haria 17 no gwenda tuthie nigetha tuigue kiugo kia Ngai uria gigutwira nake Isaka agicoka agithikuria ithima icio cia mai o icio cienjetwo matuko maria Ibrahimu ucio ithe ari muoyo nigukorwo Ibrahimu arikia gukua Afilisti ni macithikire nacio ithima icio agicitua o maritwa maria ithe acitwite thank you muno thoma 17 thoma 7 nake Isaka agigithama kou agithia kiamba hema ciake gituamba-ini kia Gerari agitura kuo Isaka torero ni guthama athamire tondu ni kuingato aingatiro ni Abimeleku Abimeleku akimwira atiriri we mundu uyu tuikarite nawe ni utheremire muno na ni ugeire na ngumo muno riu itikira guthama wehere haha turi ithuĩ tutirakwenda
na niĩ reke ngwĩre nĩ kũrĩ mũndũ ũingatagwo harĩa hamwagĩrĩire nĩ kũrĩ mũndũ ũingatagwo ũkona hau ũrĩ tarĩ ho kana biacara hau ĩrĩ tarĩ ho no ũgakora nĩ kũrĩ thĩna woka wa kũingata reke ngwĩre nĩ kũrĩ mathĩna mangĩ mokaga na nĩ kũrĩ thũ ciũkaga nĩgetha igũkĩrĩre nĩgetha Ngai agũtware harĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ nake mũndũ gwĩtwo Isaka no kwehera eherire tondũ wĩ kũmeno rĩ na wĩ kwene rĩ na githĩ ti gũkĩehera gũkĩehera ona ingĩkĩaga gũkwenda rĩ etigua ndiguga atĩrĩrĩ ndigũka gũkũ kana uge Reverend Maina ndikũmwĩta tondũ ihinda nĩ gũkinya rĩakinya no ngaiga atĩrĩrĩ nyũmĩrĩrie mwĩroreri no ũkorwo kũrĩ thũ cia gũkĩrĩra ihinda rĩu mwaka ũcio warĩkia gũthira matirakwendagĩra wega no njĩra ĩmwe ya gũkũingata no njĩra ĩmwe ya gũkũraga ngoro na gũtũma ũhinyĩrĩrĩke mũno no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ tiga kũmaka tondũ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai tondũ nake Isaka agĩcoka agĩũkĩra na agĩthiĩ koguo kĩrĩa kĩrabatara mĩrimũ ya kũhũra mbara ciaingĩha ona andũ magũkĩrĩre tiga gũkua ngoro tiga gũthangania wone ta gũtarĩ Ngai ũkĩra rĩu thoma raini ya 18 nake Isaka agĩcoka agĩthikũria ithima icio cia maĩ ithima ici cia maĩ rĩ mũndũ gwĩtwo Barothi rĩ cienjetwo nĩ Ibrahimu cienjetwo nĩ Ibrahimu nao Afilisti rĩ wĩra wao rĩ warĩ wa gũthika ithima koguo ithima ici rĩ cienjetwo Isaka ona atarĩ mũciare no Isaka rĩ rĩrĩa okire Ibrahimu akua rĩ ambĩrĩirie gũthikũria ithima cia maĩ ndienda kwarĩria mũndũ ũmwe ũthikĩrĩirie mwaka ũyũ mwerũ nĩ tondũ ithima irathimo citũ nĩ thike nĩ thũ irathimo citũ ona cioneki citũ nĩ ithikĩirwo social media nĩ ithikĩtwo nĩ andũ a family nĩ ithikĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte ona rĩngĩ we no wandĩkĩte mũndũ no ma mũndũ ũcio nĩ ogunĩkaga gũkĩra mwandĩki nĩ mũndũ gũthikagĩra gĩthima tondũ mũndũ ũyũ ena roho wa Afilisti rĩ nĩ andũ mathũire Ngai na nĩ andũ mathũire andũ a Ngai koguo thĩinĩ wao rĩ kwaiyũrĩte roho wa ũiru na roho wa kwenda kũũraga na marenda kũũraga kĩrĩa kĩega tondũ matũraga mendaga kũrũa mbara na Isiraeli nĩgetha mamonia atĩrĩrĩ Ngai wanyu ndarĩ hinya Ngai wanyu ti kĩhoti angĩkorwo nĩ tũramũhũra tũkamũraga rĩ nĩ Ngai ũrĩkũ ũcio mũrahoya kaĩ mũtangĩũka tũnyitane no Aisiraeli ona mbara yaneneha matigana kwĩnyitithania na Afilisti atĩ nĩ twahũrwo mũno andũ aitũ nĩ makua mũno atĩ twĩnyitithanie nao ũguo noguo ngwenda kwarĩria mũndũ wĩ haha ngwĩre atĩrĩrĩ tiga kũmaka nĩ mbara iria ũgereire ona andũ arĩa magũthikĩire ithima ciaku kũrĩ andũ magũthikĩire kĩhiko kũrĩ magũthikĩire biacara kũrĩ mathikire ciana ciaku itũraga njohi-inĩ ndaiga atĩrĩrĩ mwaka ũyũ rĩ Ngai arokũnengere Isaka wa gũthikũria ithima icio ciathikirwo no kũrĩ rĩngĩ ithima ciaku rĩ ona ũgĩciarwo rĩ we ndũĩ maũndũ marĩa aciari mekĩte na kũu thutha no nĩ ũgeragĩra ruo-inĩ rũu tondũ ũgeragĩra gĩthima-inĩ gĩthike koguo gĩtirĩ na maĩ me muoyo ona ciugo iria ciku thĩinĩ wa family yanyu ti cia kĩrathimo ona waumagara handũ ũthiĩ ũgathereme ũthiaga gũthira no nĩ atĩrĩrĩ Ngai arotũma ũgĩe na Isaka wa gũthikũrĩria ithima iria kinya ciathikirwo nĩ aguka wa guka ithima iria ciathikirwo nĩ aciari ithima iria ciathikirwo nĩ arata ithima iria ciathikirwo kinya nĩ andũ arĩa mũciaranĩirwo nao arĩa matakwendagĩra wega tondũ mwaka ũyũ kĩrĩa gĩaku kĩorire nĩ gĩgũcoka mwaka ũyũ kĩrĩa gĩathikirwo nĩ thũ kĩrĩa watunyirwo kĩrĩa we watahirwo ona andũ arĩa me mabũrũri ma nanja mekũnene mwathire nĩgetha mũthũkũme no mwakinya kũrĩa mũgĩkora Trump nĩ agarũra watho mũgĩkora kũrĩa South Arabia mbara nĩ nene angĩ merĩrwo wĩra mwatwarwo wĩra mwakora gũtirĩ wĩra no agent akĩguna na mbia cianyu atekwenda kũmaindi kana mwathi gũkua kana mwathi gũthira na niĩ nĩ njiguagĩra andũ a kũrĩa arĩa marutaga wĩra kwara butha mũno na nĩ hoyaga nao mũno tondũ aingĩ ao nĩ manyendete mũno na tũkahoya nao mũno no nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũmũririkana na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega nĩ tũĩ agent angĩ rĩ nĩ biacara makoragwo matikorwo na bata na muoyo wa mũndũ ta imagine ukioya mwana wakwa umutware umwire ati Saudi kwina wira kana Kataro kwina wira na ni uramenya mwana ucio akinya kuu mutire wira ucoke ohorie thimu wage kuoya thimu mwana ucio akoragirwo kuu no ni atiriri ndaiga mwaka uyu thiini wa ritwa ria Jesu na maguta maria Ngai anjitiriire na hinya no hoti uria Ngai ahete mwaka uyu ndukurira we utari wira riu witikie ati ni ukuona wira we maundu maku magwite muno
ti mwaka wa kwĩyũraga, ti mwaka wa kwĩruta muoyo, ti mwaka wa kwĩnyarara. Uyu ni mwaka uria Ngai egũkwambararia muno. Thoma hau hangĩ tũigue. Wagweta ũguo ndaririkana ndararĩ harĩa Gathara-inĩ borithi. Ndathiĩte kũ report nĩ njĩrĩga kuona accident Dithemba ngĩgũthwo. Ngĩthiĩ kuoya abstract ngĩmenywo nĩ andũ marĩ hau OB-inĩ cibukagĩrwo. Madamu ngĩmũgeithia ngĩmwĩra kĩũreka gũkũ kĩnjĩra marakonirwo marĩ andũ igana rĩmwe nĩ agent. Rĩu mathiĩte kũmũthitanga tondũ nĩorĩte. Kĩmara mangĩ maiguĩra thamu. No na rĩu thĩna nĩ kĩ barothi? Tondũ ũndũ ũcio twanaria. Ona twarĩtie nginya thirikari ĩtarĩ yanjia kũmenya maũndũ maya. No rĩrĩa twaria rĩ makaga kuoya ũhoro ũyũ tarĩ wa Ngai. Nĩwona na reke ngwĩre agent aingĩ na tũtegũtetera kana twaria ũhoro ũrĩa wa namba nene. Namba ĩrĩa nene agent aingĩ makoragwo ũrũmwe na thirikari. Yes. Tondũ mangĩana nino. Ona kĩana nino. Kambuni icio cingĩaneherio. Tũrĩ tũigua kambuni na tuhutagio ikikaraga ũguo. Kambuni icio itwaranaga njarĩ. Ciagaga kũninwo nĩkĩ? Wenda kuga OCS ndamenyaga. Wenda kuga OCPD ndamenyaga maũndũ maya. Mothe nĩ amenyaga. Koguo rĩ ũgakora kũrĩa ũngĩthi gwetha ũteithio waku rĩ nĩkuo ũrathi gũthikĩrwo gĩthima biũ ũgakua ngoro. Nĩ andũ aigana makoretwo makĩrĩra nĩ ciana ciao. Nĩ andũ aigana mararĩra mabũrũri ma nanja kinya marageria kuga tũrĩhĩre ndege tũcoke Kenya. No mũndũ ũyũ mũthigari nĩ arĩire mbia na akamenya aya nĩ arĩa matwarirwo nĩ ng'ania. Barothi ũmũthĩ ũyũ thirikari ĩngĩtua gũgwetha ona ũhorie thimũ moĩ thaa ici ũguo wĩkaga haha moĩ kũrĩa ũikaraga moĩ ũthiaga atĩa matingĩng'ang'ana kũnjetha. No mũndũ watunya andũ igana rĩmwe rĩ mamirioni ma mbia rĩ ũcio ndonekanaga. Haya mũndũ ũrĩa worire cero kũrĩa gũtuĩkaga oragire andũ ũcio ndonekanaga. Ũrĩa wa irĩtu arĩa Kware. Kũrĩa Kware. No niĩ ingĩaria kaũndũ haha ingĩgĩrwo harĩa ndĩ. Nũona tondũ bũrũri witũ rĩ handũ ha tũthikũranĩrie ithima rĩ nĩ gũthikanĩra tũrathikanĩra ithima. Haya ta rĩu rĩrĩa nĩ ndĩronire rĩrĩa kũrarĩ na mathiko ma mũndũ Mheshimiwa Gakuya. Nĩ kũrĩ mũtumia ũkoragwo women rep kũrĩa Lamu. Mũndũ ũcio nĩ Mũgĩkũyũ. Mũthoni. Etagwo Mũthoni. Ndiona ndiramũĩ. Ona ndiramũĩ by the way. Nĩ mũirĩtu mũnini. Na mũndũ ũcio nĩ Mũgĩkũyũ. Wĩtĩkie ithuĩ twĩna gathĩna kanene mũno. Barothi reke ngwĩre onokorwo nĩ hunjagia haha we wĩna right ya kuga ũrĩa ũkwenda na gũthura mũndũ ũrĩa ũkwenda. Na tũtiagĩrĩirwo kũmenana tondũ nĩ ndaiga wĩ wa one term kana ndĩ wa two term. Nũona tũtiagĩrĩirwo kũmenana tondũ ithurano ciathira tũgũkorwo tũrĩ oho no tũrĩhoya na cumbĩ na tũtiũĩ kũrĩrigĩrĩria atĩa. Nĩ ũru mũno mũndũ ũcio ndarokĩte kũhoya kura cia Mũrang'a. Mũndũ ũcio arokĩte mathiko o ta andũ arĩa angĩ marokĩte kũũmĩrĩria James Gakuya. No andũ aya aitũ karigwo atĩrĩrĩ twaugĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩkĩ? Kaĩ gũkorwo wa one term rĩ atakĩrĩ kuga nĩ wakinya kwa Ngai. Ningĩ ona ũkoigĩra one term na athiĩ rĩ ndanamũcenjia ndanakwĩra atĩrĩrĩ atĩ we uga tu. Nũona na ithuĩ tũtinerwo tuge tu nake ndanatwĩra tuge one. Nũona no rĩu haha ũgakora rĩrĩ ithuĩ Agĩkũyũ kwanja twĩna thĩna mũnene mũno. No ũĩ kaĩ kũrĩa Nineve rĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa maandĩko maugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jona atĩ no ũĩ kana ndũmĩrĩri ĩno nĩyo ĩngĩhonokia andũ a Ngai. Ndũmĩrĩri ĩno nĩyo ĩngĩruta andũ ũkombo-inĩ. Rekei twĩke ũrĩa Ngai arauga. Njuge atĩrĩrĩ no ũĩ kana mũtumia ũcio women rep wa Lamu kana nĩ agatuĩka ũteithio kũrĩ ithuĩ. Tondũ rĩu ũmenya atĩrĩrĩ tũramũthikĩire gĩthima. Tondũ rĩrĩa arokire araugĩrĩrio rĩ andũ arĩa mamũthurire a Lamu rĩ Lamu kabira rĩkũ nyingĩ. Lamu nĩ Gĩkũyũ na kwĩna Giriama na Samtaita. Na Ithĩramu nĩ aingĩ mũno kũu. Tuge atĩrĩrĩ rĩu arĩa maronire rĩ maronire mũndũ ũyũ ndanetĩkĩrĩka kwao rĩ ũraiga 2027 matikamũhũraga na ũndũ ũcio tũronire ũkĩhũrwo kwanyu ũkĩte gũkũ gwetha kura handũ ha tũmũkenerere rĩ nĩ kũmũhũra tũramũhũrire. Tondũ mũtumia ũcio ũtiũĩ atĩrĩrĩ kana 2027 ĩkiuga nĩ gũkinya agakorwo witũ. Tondũ ararĩ na choice ya kwaga gũka gwetha mathiko kana kĩ. No kĩrĩa kĩna thĩna rĩ nĩ atĩ andũ aya rĩ marenda o tũine rwĩmbo rũmwe
turoretio na kumwe asa tutingeina rwimbo no matuinithirie nio matuinithirie 2022 rwimbo ru tukiruina na nie ndirakwira 2 term na ndirakwira 1 term nie ngurugama ithenya ria Ngai no ni atiriri twathikanira ithimari urenda kuga mutumia ucio gutiagite agikuyu ateithitie kuu makienda kuingato akera thirikari ya hena bare renda guka ndiki twende kumena andu aria angi maundu mau matire na njira maundu mau nie no njuge atiriri rekei mundu eke uria ekwenda na mundu athure mundu uria ekwenda ni tondu gite giikaragiro ni mundu guthuro na kura ti negene na tikuganiriria ndaiguire ciugo icio muthikabu wako Harrison nganga auga githurano ri githuranago na kura ti negene kugu inegene riri ingiri no ria gigututeithia na twinyararithie na tukore ni twameno muno kugu njuge atiriri na ari koro nie ndatwika omwe aguthikuriria githima na ni uthikuririe tia kungunika ona tia kunyarara ati wona ta ndirathi gucangarara wona Reverend Maina ni amenyekanire bururi uyu ati ureciria uria ungimukunika nigetha ndakanaiguikane tugatwika andu a guthika ithima iria cingituteithia muthenya wa rucio tathoma tathie 19 nacio ndungata cia Isaka ikienja irima 18 ni twarikia okay na Isaka agicoka agithikuria ithima icio cia mai o icio cienjetwo matuko maria Ibrahimu ucio ithe ari muoyo nigukorwo Ibrahimu arikia gukua Afilisti ni macithikire nacio ithima icio agicitua o marito maria ithe acitwete nacio ndungata cia Isaka ikienja irima gituamba-ini igikiona githima kia mai magitheruka na warĩithia kũu Gerari makĩgĩa ngarari na arĩithia Isaka makiuga atiriri maĩ maya nĩ maitũ nake agĩtua gĩthima kĩu Eseku nĩ ũndũ nĩ mogitanire nake ningĩ makĩenja gĩthima kĩngĩ kĩu ona kĩo magĩgĩkararanĩria nake agĩgĩtua Sitina agĩgĩthama kũu agĩthiĩ akĩenjithia gĩthima kĩngĩ na kĩu matigana gũkararanĩria nake agĩgĩtua Rehobothu agĩkiuga atiriri ni tondu riu Jehova ni atuoneire uikaro mwari na ni tukuhambira bururi uyu amen ona tugikinya hau Rehobothu niho githima kia muico kira kienjiro na gitiagire ngarari ithima ici ingi ona ciathikurio ri ciaruta mai ri kinyare ithiri marehaga ngarari aya makaiga githima giki ni gitu angi makaiga ni gitu na aria angi makaiga ni gitu nake Isaka atiganaga na githima kiu agathi akenja kingi gikagia ngarari no ni atiriri uguo niguo tuikarite githima kiria kingiteithia bururi atungatiri aria mena roho wa Ngai matiendeto na matiendaga kuonekana taru ithuĩ tuturite twaritie tukahoya tukera bururi urauga riu turonire kuragire crusade ingi riu ninge kwina mbara ngamuhunjia arekire araigia andu mekuhona ukarigwa atiriri bururi witu ndumenyaga uria wendaga nore ona ndungimenya turorete na kukani na mbere turathi kana na thutha turacoka ugacoka ugakora aria angi nao ni kuhura uhoro wa Ngai no ni atiriri tugakararaniria uhoro uria wa Ngai mwega tugakararaniria kirathimo giaku tondu ithue kwanja agikuyu ni ta njuragia ugathira ri na ndirakorire kaundu gakari to bururi-ini uguo turona social media kaihurite family-ini kaiyurite kuria tungatiri kaiyurite kuria ahori a biashara kaiyurite ginya kuri neighbor nona neighbor urakora arakuhura akaria maundu na mundu ucio na mutio waine mundu ucio ti wa kwanyu ona ukarigwa atiriri urahura korenda thieku korenda gutige guku gwakwa nona kuguo nikiroho gikoragwo kuo na spirit gikiria kiarahuka ri nikio gitumaga andu aingi maninane na nikio runa kinya mundu arathi uguo wakora mundu kinya nie nina na family yake tondu kuri urathi kurira ri aya ni maraguthika kuri mathi kurira wone thayo ri wakora na kuri urathiko urira kuri atungatiri ri na gwathi ukagwa moko-ini ma mutungatiri utari mwega na akiarenda guguthika biu uthire kuguo njuge atiriri ithima cia muturire waku no korwo wanakorwo na ngarari biashara-ini anakorwo na ngarari ona ngoro-ini yaku we wanakorwo na ngarari kana mathangania noguo ureka no ndoka ukwira atiriri githima kia muico ri gitikagia ngarari ndoka ukwira mwaka uyu ri gutire ngarari ni mwaka wa kurathimo na ndugathikiririe ndeto cia andu uri andu maraiga tigana nao ona andu makuhura tigana nao andu makure social media kana andu mauge atia
focus no ndå å rä a wä kaga tondå watigana na andå cio andå acio moragia atä rä rä å kagwa rä å thire nä å gwä tå kinya må hoi wa ngoma andå acio metanaga hoi ya ngoma rä njå ragia atä rä rä karä o mandä kithanagia kwa ngoma nä getha mamenye arä a makoragwo kwa ngoma no kinya gå korwo he kaå ndå moä no makahå ra andå arä a ahoi ngai andå arä a mendete ngai andå arä a metuä te ega ndaiga gä thima no gä thiko no nä atä rä tondå ngai e muoyo na ngai nä we mwene gä thima ngai agå tå mä re Isaka å rä a kå rå gama na må tå rä re waku Isaka å rä a gå tå ma å kene Isaka å rä a gå tå ma å thereme Isaka å rä a egå tå ma atä kå rä a wothe gwathiä nä å rä nyuaga maä mena kä rathimo nä å rä thiaga gwataha å tonga wä na kä rathimo nä å rä thiaga å kegwatä ra indo ciena kä rathimo ũguo noguo gũkwĩra tondũ Ngai witũ nĩ atwendete mwaka ũyũ wa 2026 ndamwĩra atĩrĩrĩ ithima cianyu iria ithikĩtwo mwathani aromũthikũrĩria muone wega wa Ngai na ciama cia Ngai njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na tũmwendete mũno na nĩ njũĩ next week kuma Friday nĩguo ngũcoka office koguo ndiĩ ndĩracoka tondũ next week nĩ ngũthiĩ mahoya koguo ndigakorwo gũkinya Wednesday ngacoka Thursday koguo okay Friday Sunday ũngenda gũtũcerera nĩ sawa na nĩtũkenete mũno nĩ ageni arĩa mũkoretwo mũgĩtũcerera na tũmwendete mũno na kanitha wa Ngai Barũthi nĩ ũthiĩte wega andũ nĩ mongererekete mũno ona wĩ na kũu ũtarĩ ũroka kĩgongona kĩrĩa nĩ kĩa mũgambo ũkawĩgwatĩre kĩrathimo gĩaku na Ngai nĩ egũkũrathima na gwĩke maũndũ mega ndũkariganĩrwo mweri 23 twĩna kesa mweri ũyũ kesa nene mũno ya kwĩgwatĩra irathimo cia mwaka ũyũ namba ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 006 332 Ngai wa moyo aromũrathima na mwĩke maũndũ mega tunawapenda sana. Okay, thank you so much mũrori wa Barũthi wa Thayo TV tũkũrĩkĩria hau tuma na Reverend Maina wa OTC tabarĩra nĩ kũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo and Tile Center harĩ itũra rĩa Kamakis Bypass handũ hetagwo Karũgũrũ nduka ya werĩ hau barabara ũngĩenda kũmahũrĩra thimũ nĩ 0798 333 000 0798 na ngũririkanie showroom ya tiles gũkũ ĩkĩhingũrwo mweri wa Januari na koguo kĩrĩ mũnyiti ũgeni mũno makĩria ĩkorwo nĩ ũraka na nĩ ũrabanga gũkorwo hihi ũgĩkĩra tiles ica ikuhĩ kana terrazzo rĩu no ũgende kũrĩa kwa Express Terrazzo and Tile Center nĩgetha makũhe huduma ĩyo wĩ harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 Roria standby kurehe murigo gwaku na kudispatchero mafundi nigetha moke makiambĩrĩria installation ya both terrazzo and tiles. Rĩu tũgũkũrorera floor ciothe tũtigĩrĩre floor yothe ĩrenda terrazzo twĩho, floor yothe ĩrenda tiles twĩho, floor yothe ĩrenda mazeras twĩho, gatagatĩ ka indo iria ingĩ ciothe nginya kabro tunakuja. Koguo namba cia thimũ 0798 333 000 gũtigana ndũmĩrĩri kuma kũrĩa Kamakis nigetha ĩkorwo wĩna tũbeca na nĩ ũrenda kũigithia handũ ngĩaka maciaro mangĩ maingĩ nĩ ũkorwo ũkĩmenyithio kaida atarĩ ũcoho. Bye bye, thank you, God bless you. Ndĩrenda wikie maitho wega ũnjĩre ona nũ ũngĩthũra ũikara kũũta gũkũ. Hebu angalia nũ ũngĩthũra itũra tarĩ nũ ũngĩthũra by the way weri no ũthũra ũikara kũũta gũkũ. Hebu angalia itũra rĩtagwo Vision Valley Estate. Angĩ magwĩtaga Green Valley, angĩ magwĩta Silicon Estate, na rĩu ndĩ hakuhĩ na Vision Valley Estate. Kũndũ gũthaka mũno makĩria. Toguo rona thutha wakwa. Nĩnjũĩ nĩ gũpan camera nguonie itũra gũthakara. Na cama wa handũ hĩndĩ ĩyo ũrathamĩra, kĩndũ kĩa mbere ũroraga maĩ magereire haha na baibũ. Gĩa kerĩ ũkarora kĩndũ gĩtagwo thitima. Ĩno no gũcuhũra haha. Gatatũ ũkarora kana kwĩna njirani. Igahotara gũkuonia njirani nĩ ũramona we mwenyewe. Gĩa gatatũ kana gĩa gatano ũkarora barĩrĩa wokĩra kuma rami ya bypass. Andũ aingĩ magwĩtaga Kamakis gũkũ guothe ĩtagwo bypass Kamakis. Kuma harĩa rami ĩrĩ nguga rami ĩrĩ na nĩ ĩraingĩrire kana nguga harĩa anyway kuma bypass yo yenyewe gũka haha 3.2 kilometers. Nona handũ hangĩkĩrwo rami hothe ũgũka na ndagĩka ithatũ tondũ ũmenye tutaraga kilomita ĩmwe it is equivalent to 1 minute. So if nĩ 3.2 kilometers ũkũhũthĩra ndagĩka ithatũ handũ hangĩkĩrwo rami gũka haha. Haya
party ya kuma highway kuingaingira ni harekerio rami na twina mwihoko te barabara ino niguka ikiritwo rami yothe kiu na tikio kiramakie ndiye kwira mai meko ma tap ma itago Rujosco hena thitima na hena majirani kiafata muno makiria ni umenye ati ndirakwenderia broti cia 40 by 100 sorry 40 by 80 kindugu kawake hati haria wiragwo ati weterere miaka 5 goka gwaka icio ni ngano cia marimu ukawake uikaranie na itanga ici ciothe urona na woka please ambie gwaka indo cia twakana guku mashinani uke okofie brani ici cia itonga cia haha aige ngwiciria ni andu marutaga wira Nairobi Ruiru na kundu kungi kuingi na ona no kuri ingi ni andu meyandikite tondu miako rugametie guku ri kamushara kari andu marariho thiku ici karengwo sha na chief anga na PE anga na andu na housing katingia kamishira ndirona guku hata ukora ni itonga ni andu wa biashara nduke wake guku mundu witu magatoredio 3.5 million only ukenda horo wegie kumenya terms of payments na maundu macio mangi mothe na ukureho atia tu no ni ngukurehe ukujeria kuhetukira 0798 008 008 0798 008 008 gomakie dikaraga kuraya na haha dikaraga kuraya ona no ngwire andu ta twendi joy maikaraga itura-ini riri wiroragira guku mitandao-ini umoi andu he popular we